George ukoragwo nomo ni undu wake nginya hagi ndukumuhe ni undu wake tondu ngina riu ni ngina hagi gutire ai serious ngina hagi gutiari tondu riu ni uri honokete riu nigetha mandie mbeca ri riu magikira shosho wao aya riu ni ri ni nguthi kuhumburia muiretu ugakora ni shosho wao ngakora mundu ikaire ugakora shosho ngakora shosho wao ndukugwa ni kumaka kijira riu ri riu ni ari undu ngwendaga gukwira ngimuria ndukinjire ngwendaga kwira atiriri uthi withe muiretu niki nie ndikuhika na kirenga thimu yes murega aratakwa inyu munyendete na inyu mwitikirite go subscribe guku inyu mwitikagira kunumirira na mukajitikia na mukajihoka ndamugeithia muthenya wa umuthi ni marito makonjita go Simon K na ngakena muno na ngatĩka muno na nganyiha ni undu wa gwitikira ku support wira uyu ndutaga ngai wa muoyo murathimage muno na mwikage wega no nayo ta subscribe ite ni ngwihoyaga muno na gitio gakwira atiriri tikira ku subscribe nigetha tukatwaranaga aikorwo ni hindi ya mbere ba gikorwo kirorera ngano ici citu kana platform ino yakwa kana ino itu guku ndaugire ni gwitu ithuothe platform ino itu Simon K official nego kwihoya tu tanamba kwirorera witikire ku subscribe thank you so much ngai wa muoyo kurathime oho ngwire ndina broti ngwendagiria cia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ngagikwira ati mwena wa Nanyuki ndina broti ndigitie oro nini muno uguo wihike na ihenya citanagithira tondu ciathira ni njui ni gukurehera project ingi no ni ndingi wahota kuigua ina goro hanini uguo ni ngwiraga ici cironeka cia raithire ugura cio taru kundu kuu ni ndirakwire ni kundu gukurite muno kundu guthiete na mbere na gutire kindu gutari mathukuru thitima security neighbors meko makite na ni bururi mwega muno wigananirie wega muno makiria na kuma barabara-ini main road ni mita 200 kuma main road ire ingirite mugunda-ini ucio just 200 meters niguo ukorwo gikinya he broti ici da turakwenderia ciringi 150 wagura cash na installment plan yoka 180 installment wira wa bei igirire deposit ya 50 balance ukariha na meri 6 na thogora ucio ndirakuhe including title deed we karibu sana na witikire ku invest na kambuni ino tondu ndakurie ni kambuni genuine kambuni very legit utakaigwa ina mashira kana makesi ndungi gwire ni kuri andu magurite ma 2 face 8 ni ndigitie broti nini broti ta 2 kana 3 hihi na ma 2 face 8 ndakwendagiria ciringi 130 cash installment 150 balance ukariha installment plan ukariha deposit ya 50 balance ukariha na meri 6 na ndagikwirire ona kundu guku ni kundu gukurite muno makiria ni njikirite mbica ciakuo na magakorwo mukionera wega uria kuhana ni kundu kwina indo ciothe amendete ici ciothe ciekuo na ngiuge ati aikorwo ni wagurite ma 2 face 8 na no wende guthie site twina site visit ya matu muthenya wa Saturday ni roka twina site visit ya matu undu uria gwika ukuhura thimu ino 0715999909 mufangane na Kamori niguo mugifangane umwire kuigire space na wagika uguo onawe hihi ukikorwo kendaga float na ku muhurire ugathie muthenya ucio niguo wone ni bururi mwega na wakihura namba yo kanona ni ungihurira ri no tugucommunicate na gutariria uria gwika namba yakwa ni 0724333313 karibu sana muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Jerera all the way from Nyeri County na kwero atia ni mwanake ninya kwaria mundu ni igwa wa Nyeri gutio ndi mwega biyo karibu sana guku gwitu asante sana na gukuhe kamwe kegaka wambe ukirore kamera ino ugithie arata itu coke tuthie na mbere ni ndamugeithia inyuothe arata Simon K ni njitagwo George Ciaruri Ndungu nyumite kuria Nyeri County na ni ndi mwanake muhonoku nyenda mwatha ni undu wa kuhonokia
Ndacokia ngatho brother ni undu wa ku-invite guku. Karibu sana. Asante sana. Na njira mundu oka guku akeigua haria hekite atia haria hagirire. Okay. Itiguo. Enema. Asante sana na karibu sana. Na ni riria urahutirio horo waku ri ndi ta mundu rume ni ndiraiguire ndahutio muno ni horo ucio. Na ndirakiuga atiriri ni ngire ungwime opportunity yo ya gwa kwiyaria. True. Nikio ngikuhe opportunity yo. Na ningiendaga kwamba kwaria haha ngekira disclaimer ngauga maundu maria marario haha ri ucio ti murugamo wakwa ti murugamo wa platform ino yakwa ni murugamo wa mwana kioyo na ninjiraga mundu atiriri ungikorwo wi hau wiigua atiriri taru he rugano rathi kuheana rwa undu wa kuhapenire rwa mundu mwari nake mundu ucio hi no erore rugano ruru kana muiritu ucio angeigua ena undu angienda kwaria part yake the other part of story ni ndihingagiriria mundu no na kuhurira ugokaga kuhe platform niguo twagithikiriria miena yeriri tugacoka riu tugeka atia tukaiganania tukamenya atia kaigori tu imwe no riku uguo ndikuhingagiriria na ngwiciria riu tondu ni twagikumenya ari na no tukienda kumenya guciarwo kurerwo uria ukite uguo itiguo na ngwiciria riu tugukiambiriria hau ajira umite mwena wa Nyeri nyumite kuria Nyeri kundu gugwitwo Kieni kuria nyumite kuria kundu gwitwo Nairutia sublocation itagwo Kameruri sublocation Kameruri sublocation gwitwo Kameruri sublocation okay Mugunda location na kuni kwa jiareirwo kundu gwitwo Kameruri Joguine village kuni kwa jiareirwo ni aciari akwa mundu maima mwetagwo Lea Waruguru Ndungu na my father etagwo James Ndungu Ciaruri no my father ni arikirie ko pass ndariho uguo kuni kwa jiareirwo ni aciari akwa gathie kanitha gatoro kanitha ku na niĩ ndahonokire ndĩ mwanake ndio kahoni kanini uguo ngihonoka kanitha wa Full Gospel na ndiracoka na thutha na ndacoka na thutha ngino umuthi uyu no nduritie kihonoko ngacokeria Ngai ngatho ni ndarerirwo ngikutwakuranirie gwitu ni ndari ngideretwo maisha maria ndarerirwo namo twa baba ni makaracinaga uguo twarerirwo gwitu tuli ciana ithano tuli ana keri na airetu ni atatu hatu airetu tuli umwe ni ahikite ucio ngi nake atutu ngi natwo twicukuru kama grade 6 kau kage kari grade 4 na niwe mukuru na ni first born ni first born tugiye koro wega ngithie cukuru itagwo Kameruri Primary School ngithoma ngina kirathi gya kanana niguo gicoka ndarikia hau ngithie Nairutia Polytechnic na ndathi Nairutia Polytechnic ndekaga mechanic twathire hau ni undu wa wagi wa mbeca ngiremwo ni guthi na mbere uguo nie ngithi wira wa kureithia riu guthi wira wa kureithia ku guthi wira wa kureithia ku tondu ngina my mom ni agite ngina biaca ciakwa gimara uguo nona ngina nyugwakirwo ngina nyumba uguo ni ndagire ngina my mom ni agite mbeca cia ngina cia kunjakira nyumba uguo nona ngina ndauma cukuru ndambire guthie ngiamba kwandikwo gicoka riu niyo ngiandikwo onana kiaria magi marie mbere yakwa uguo ndwarikirie form 4 ndiarikirie form 4 watorirwo Polytechnic uri munini ndatorirwo Polytechnic ndio munini nirio gucoka ngithie Polytechnic ndagimara thi Polytechnic nionaga nyumba yakwa ndakirwo ni andu itora ya kugimarira tondu riu nona my mom ndai na hinya my brother my neni mukuru my mom ndai na hinya nona my father aturera na ira gucina makara na gukonya ithuki uguo ni nderetwo muturire ucio uguo na gacoka gitwarwo my mom adwarire Nairutia Polytechnic githoma wa mieri 6 uguo ndaigatirwo na my brother niki beciria ndaigatirwo ngagire ndaigatirwo ciringi 3,000 cio nicio ciaragiririe thi na mbere na ngikora my mom hindi no ndatumwo ngikora my mom ni murwaru uguo hindi ria my mom akorirwo ari murwaru ni my mom ngikara muci muno au niho ndathire ngithi ngiandikwo wira wa kureithia riu niho ngithi ngiandikwo wira wa kureithia ngicoka ngiuma ku ngiuka ngithirwo wira kundu gwitwo Kiambu Githongori
kundu gugwitwo hari cukuru ndetirwo ta present view kuni ko ndatura njuka muno Githunguri laini ya Githunguri ndakuaga ciana muno riu woka wita ndereba conductor riu ni ndo wira wakwa ndoka ndi conductor wa thukuru ndaikarire kuu muno kuu gicoka ngahinda karaihu muno o miaka 3 ngirwara hania na ndiamenyekaga riu ni ndathia kanitha ndi ku cukuru uri ndathoma kanitha wa Pefa uguo ni ndi kanitha ndarwarire ndi kanitha gitwarwo thibitari itagwo Kigumo Fichoi kwa Michael ngiandikirwo marua ngioka ngikoma Kiambu gitumwo ngiandikirwo marua gitumwo Kiambu riu ni ndatumirwo Kiambu ngikoma ngioka ngikoma to ndari serious ngikoma na ngithigi na thieta no tondu nguthinjwo ndiathinjirwo ati ndiathinjirwo muyani urenda ndarwarite ri murimu ucio wacokire kumenyeka thutha mutheri wari hania na yani ndarwarite hania no tio ndathondekirwo no thutha ucio mutheri ni ndacokire ngimenyeka thina wakwa warike nda ya guturaga handike riu nona hindiria nona riu ringi ithuĩ nitukuina muno kigoco ni gikumata muno riu ndaruga muno ri mara magaikũrũka riu nona maikũrũka riu haha kaimba riu ndũngĩthi no komire riu nĩrĩo ndacokire thutha ũcio ngĩmenyeka thĩna nĩ hania na ngĩoperatwo ngĩkĩrwo kamũbira na thĩna ũcio riu ũgĩthira riu thutha ũcio nĩrĩo ndacokire ngĩinũka nĩyo riu hau nĩyo ndangĩcoka ndainũka ngĩthi ngĩikara mũciĩ ngĩhona kũndũ ndekagĩrwo harambĩ nĩ kanitha nigetha nyone mbeca cia guthi cooperatwo ndetagio ciringi 150 kanitha wa Full Gospel ni warugamire muno nanie hindi yo wetagwo Kamiruri LCA no ni wacokire riu ugigia branch icio cigikati cigiti na ngio guo thutha mai referee dio twainake thutha up alekia go pass riu thutha ucio ni ndacokire au ngiona au ni ndagire na hau thutha ni ndacokire riu gicoka ngihingura wira ndahingurire wira wa electronics nyeri kana ndokire ngihingura ndambire ngihingura Kinyothi ndahingurire Kinyothi ku mucio au ka shopping center gicoka riu ni ndahingura Kinyothi ku ngiambia kwenjana ngiendagia twindo ice electronics wira ugithio nene hete uguo riu hau ni ndeciririe no hikanie niguo riu ndecie no hikanie githie thiini wa kanitha wa Full Gospel ri ni uthia kuria no ngina uthie kuhoe mutungatiri rutha ona to noguo na riu ngithi ngimwira tondu twari etagwo Reverend Thumbi na twari hakwe muno nake muno tondu ngina ndatungataga muno na ndari ciamani wa youth ni ndatungataga muguo kigongona-ini ndungianjagira hau uguo ungiona mundu urahekerwo kigongona ni mutungatiri uguo ni kuonania njira ciakwa ici tiari njuru uguo ni ngithi ngihoya rutha nake mutungatiri akinjira thi akihoera kinjira thi ngira kiharo niguo ni rira ndathire kiharo he muiritu ndonire na tugutwika ni twakoragwo ni twathiaga micemani ya district uguo ni tumutu tuonanaga nake ni muine ni tuaine ngithi ngimari wa praise and worship ngimuria na kinjira ni nguhe kahinda thi hoe no amenya ithui hindi mundu akwira uthio hoe rindu ni ukuigwa riu ta relax weterere ndi anja ni igire yes or no ni nani ri kiambata kirima-ini riu tondu ni ndauta wakwa njeterere Ngai nake njeterere Ngai nyone igoho ria kwa rigicokete ndakihoete muno na no wona ni ukumwe no amwenda ni ndaigua riu muiritu ni ndamwenda ndona niwe biu ni muiritu ngithie agicoka akenjia ni ende va meri ta iria kitikira ngijira ni ndoka ni etikira riu tukia ngithi kwire gicoka kuria kuri Reverend ngimwira riu ni muiritu ndironira akenjira riu thi muke nake tondu no ungigicokia report riu ni mukuheo muthenya niguo ni mukuheo muthenya riu twaheo muthenya tugithi wabici tukiaria no muthenya ucio ndamutwara ri ndoririo hari undu ndoririo no ni Reverend na mukiwe mumaniritie ngoro na muciari waku ri ndi undu atangikuria niguo ajuririe atiriri muiritu ni mundu ni umui
ngimera ni ndimoi umoi atia ni ndimoi ngimwerethera ni ndimoi ndimona kanitha-ini ndimona agitungata mothomaga nake kanitha no we riu ni acokire agithama turi on process ini yo agicoka agithama agithii kanitha ungi wetagwo Rema riu ithuĩ ni nona ni ndathi na ndacokire report na twetwo wabici na dorio ai ni mwe ngiuga ni ngiri ngeretho ndimwe aya reverend agitugibanga muthenya tukirwo ni tuguthi kuhanda ithige ni getha gikuyu ni ure ndatwa ni ure nderagwo okay wina ciari aku na wina ciari riu ni ende aterebo ni aciari akiroho na mayanko na baba mukono riu ngirwo riu ukwamba guthi kuhanda ithige ni getha tu muiritu ni getha twike ate ni getha onekane ni getha gutikae gwika mundu ungi ku riu tugithi tukihanda ithige na tukiheo tugithi tukihanda ithige tukicoka tukitarwo muthenya wothoni na tugithi tukiracia riu maundu no murathie mwikite uguo maundu no turathie tutwarithetio wega na gwakona wendo mwingi wendo uri iguru waku nake uri iguru ni mugucemania tudeti uguo riu ri onake ngwire brother ni tondu mungirereirwo kigongona ino igwa ndahonokire ndi munini ugo ndungimwihutiriria riu ndingimwihutiriria to riu ni ndakiragwo vision yakwa yari ndekwo hiki ndaingigira kigongona ine biu kuri ko twahigwa kanitha ndamenya after kuhigwa kanitha reverend ni ahigwa kanitha na twatuthi tutungate ku dadikon riu ri niguo reverend ni ahutagiria ugo no we muciarire mu ni akuhutagiria uguo no kaida ndumukanite uria ni kuhutiria niguo riu ni endio na ni ajitaga ona hindi ngina ndina mbeca to nona ndeuta wira ndina wira mwega biu ni ngucoka thie riu ngina ni ahuragira thimu uguo muiritu ucio wendo wi iguru riu undu ri wari wa kumakania ri nona ni ndereirwo kanitha-ini niguo na horo ni my first love muiritu ni ajitaga sweetheart ndatuma ngiri kanjira sweetheart ndenda ngiri tondu ri wetwo guo ringi ni ndakindetwo guo ringi sweetheart yumaga ngiri sweetheart yumaga ngiri kanjira ringi ona ringi na tondu ndigwa mundu ni ndimwendete biu ndirie wendete mundu ri no uti kindu tangiruta niguo no uti ngine kindu ni ndakombaga toni ndatwaraga iria ndari mwanake ndari mwanake webangite ndatwaraga iria ka ni hari ndatwaraga iria na ndatwaraga kilo 15 kilo 17 oguo na ndari na ngina ng'ombe ciakwa na mburi riu nona ndi mundu webangite kana mundu wehariirie muci wina tuindo ndina tuindo tondu undu wa mbere ugithi kwira mutungatiri ni wenda kuhikania ri akuragia riu ri ngumenya ni wega ni urenda kuhikania na riu ri ariuka ngoyo irio ni mamu wanyu niguo acia na riu no ngina na ni nderutanagiria muno nigetha ona riria family ona twana twakwa tugiuka ri ni tutikae kuhuta niguo ni riu ni ronda hindi yo we ni akahurira thimu riu babe wetwo baby ukaigwa kiratu agufura kiria giothe ari nakio kana undu uria wothe arenda to riu no ni akandikira advantage tondu hindi no nona undu mwe urereirwo kanitha-ini muno ri we maundu maingi na ni undu uria ndoi ni oko ihinda riakwa ndamwirago ihinda riakwa nawe ni rigakinya muthenya uria ngikirwo mbete niguo tondu mahinda mangi ni ndingihia Ngai wakwa ndingihia Ngai wakwa tondu kuri hindi ngina njuragia atiriri ai George ukoragwo nomo ni undu wake nginya hagi ndukumuhe ni undu wake tondu ngina riu ni ngina hagi gutire ai serious ngina hagi gutiari tondu riu ri ni uri honokete namenya riu ri gitumi kia je gwika uguo ri
ndakoretwo thiĩte operation ndakorwo ndathiĩte kĩrĩa ndathĩnjĩtwo na niĩ rĩu nĩ ndamenyaga I have a weakness ndathĩnjĩtwo testes na nona rĩu ndathĩnjĩtwo testes rĩ ũguo niĩ thĩna ũrĩa ndarĩ naguo rĩ ndamenyagĩrĩra mũno tondũ ndahetwo nona rĩu ndathĩnjĩtwo maita matatũ no ndo athina cio wa rĩu nĩ ndathĩnjĩtwo testes no rĩu nona no thina warĩ hania no gũtiamenyekaga tondũ nona maugaga nĩ kĩrĩa no ticio rĩu niĩ rĩu ũngina rĩu agagĩkĩrwo anga mũndũ ũyũ rĩ anga ndagĩkoragwo no warĩ sawa ndĩ sawa no ndĩrenda hambe hahutio no ĩni tondũ rĩu rĩ niĩ ndĩrenda gũtũũria ũthingu na urenda gũtũũria ũthingu na wĩna weakness ndĩna weakness no angĩkorwo Ngai nĩ andutĩire harĩ ũndũ ũmwe ndarĩkĩte kĩrĩkanĩro na Ngai harĩ ũndũ ũmwe ndangĩthiĩ thieta maita macio mothe thieta ngĩrigagwo nderire Ngai ũũ mwathani wona wandoranĩria niĩ ndigagũconorithia nĩguo na nĩngũtũra ngũtungatagĩra na nĩ arĩ kĩũria ndoririo nĩ mũtungatĩri akĩnjũria atĩrĩrĩ tondũ wona Ngai akũhotanĩra rĩ ukwenda tuhoye Ngai atia bona Ngai akũhotanĩra na ningĩ mwĩra ũũ nĩ ona mũndũ gwĩtwo Jefitha wona ehĩtire mwĩhĩtwa kĩrĩa gĩkandũnga na ningĩ hĩra mwĩtwa ngira Ngai niĩ nĩngũtũra ngũtungatagĩra na tondũ Ngai nĩ wa tha nyingĩ rĩ rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo kĩo gĩatũmaga ngerie nginya tondũ ndienda kwarahũra ndienda kwarahũra wendo ndeigua ũrĩ igũrũ mũno no ndĩrenda ihinda rĩa ũrĩki tondũ mũndũ ũyũ rĩ tũrĩkoragwo nake hĩndĩ ciothe nĩguo nĩma tũrĩkoragwo nake hĩndĩ ciothe nĩguo na gũtirĩ kĩndũ kĩmagĩgĩ ta ndĩtukanie njoke thiĩ njũrie kĩgongona-inĩ ũhiki ũyũ nĩ mũtheri nĩma ũcio nĩ ũgwati nĩ ndegĩrĩra kĩrumi nginya ciana ciakwa tondũ ũndũ ũcio nĩ wonekaga ta ũrĩ mũhũthũ kuuga no ũndũ ũrĩa ũkoraga mũndũ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ na niĩ ndingĩenda kũreherera ciana ciakwa ruo rĩu nĩkĩo gĩatũmaga nĩ ndagĩte mĩhaka tondũ nĩ nginya nduthi tũtingĩakuĩrwo nĩ ĩmwe aca nĩkĩ tondũ hatiagĩrĩire tondũ rĩrĩ niĩ ndĩ tawa wĩ handũ kĩrĩma igũrũ na hĩndĩ ũtheri ũngĩtuĩka ũngĩgwatia ta acoke ũnekĩre na irebe gũtingĩhotekeka okorwo nĩ ũthingu no okorwo nĩ kũrũgama na ũtheru na ũthingu nĩ kũrũgama na ũtheru na ũthingu niĩ rĩu nĩ twathire nĩkĩo gĩatũmaga nĩ ona ndiendaga nĩ hagĩa mĩhaka nĩgetha ndikae kũhĩtĩria Ngai wakwa ũndũ ũyũ nĩ wonekaga yani ũngĩrora na njĩra ya mũndũ rĩ nĩ ũkuona tarĩ ũrimũ no angĩkorwo nĩ ũndũ ũgũtũma ngwatanĩro yaku na Ngai ndĩgathire rĩ nĩ ũndũ mwega ũguo niĩ nĩ ndageragia mũno gwĩka atĩ ũguo nĩ ndathire tũkĩracia tũgĩthiĩ kwa mũirĩtu nĩtoma gũthiĩ twahanda ithĩgĩ twaheo mũthenya twacoka twaheo mũthenya wa ũthoni na ndathiĩ aciari matwĩtĩkĩra na amama wa mũirĩtu matwĩtĩkĩra na magĩkena mũno mũno tũgĩtheke mũthenya ũcio warĩ mũthaka mũno tondũ warĩ mũthenya wa magegania gĩthiĩ ngĩtĩkĩrwo ndahanda ithĩgĩ na nĩ waracia ngĩthiĩ na ngĩracia mũthenya wa ũthoni warĩ mũthenya warĩ wa magegania nĩguo tondũ nĩkĩ gũgũthiĩ na mbere tondũ andũ nĩ makwĩyumĩria mũno na njĩra nene na tũgĩthiĩ na tũkĩracia na niĩ ndiexpectaga ndona ũndũ ta ũcio tondũ ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania ũndũ ũrĩa nginya wamakirie nĩ kũhithĩrwo mũirĩtu ũrĩa mahithagwo magekĩrwo hau mũthuri niĩ nĩ ndahithĩirwo mũirĩtu na mũthenya ũcio rĩ tũgũcati na mũirĩtu akakorwo na tũkĩaria nake na message
riu agitunywo thimu na pe aru aria mamutunyie ngwici ni atatae ni ono wage ni makoragwo nao nigetha riu nigetha mandie mbeca ri riu magikira cũcũ wao haya riu nie ri ni ne nguthi kuhumburia muiretu ugakora ni cũcũ wao ngakora mundu ikairio ugakora cũcũ ngakora cũcũ wao ndukugwa ni kumaka ni kuringika ni semo ndaringikire hindi iyo ndoyagwo ni athuri a kanitha riu ri ari ni ndakihurirwo faini ya ngiri na ngirwo njokere no ni guthi kuona ugithi handu wone weri uguthia kuhumburia uguo wiciritie niwe ucoke wone sura ng'eni thura kunjanu weka undu ucio no ari murito no ndari muthenya muraihu tondu ni kiongo kia nyambiriirie hau ndimenya ukane ondambiriirio ni mathina thina wa nyambiriirie hau ni riu ngikihurwo faini ngimuona ningio ndambirie kurio ni kiongo hau kiongo gikindia tondu ona riu ni ukimuhumburia weciragia niwe ni twandikanire message nguko njikirite kiratu kia buraki shuka wa papo ne gutaririo ria riu ni ndaririo riu ri no ugithi wina confidence niwe riu ni ona ngithi kumurora ri ndina ucamba muingi muno ndiromenya mundu uyu niwe agikorwo tiwe ni ngigwa ni ndekorire riu ngihurutwo na cuka uguo ngiigua tondu ri ni ndarigwo atiriri niki gatuma guthi uguo na tiguo mugubangite na nuona hindi no ndirathi kumuruta ri ndina tupando indu ndireka ndeka uguo kumukena kenia uguo kumuhutia aje ni kumuhutia riu nuona riu ndirathi ngacoka uguo ngarora ukenia kirindi tondu nuona riu uria mundu waku uria njui mundu wakwa ngacoka ngathiururuka na thutha reke ngwire no kumburirie cũcũ wao kathaingia uthoni ucio tondu nie kori ndari MC ndingiahutikaga riu ri yenya ni riu ni maundu ni magucoka riu ni tuguthi turacie ni mugucokera ringi kiundu kiu gia kuhumbirwo nginya mumenye ni ngucokerwo na riu ni gicoka ngirwo reverend umwe akiuga atiriri rekei muiritu ni ayumirie riu hari ari ni aringithie kuguru ni araigua riu akiringithia kuguru ngimuhumburia no riu ri nuona riu ni hanite mundu stukire ni umakire na wasiwasi tondu nuona ndikoihariirie ndikoya atiriri ati ni no thie wihokete we andu nuona andu acio othe andu makiri igana ria 50 makwiroreire ri ucoke utuike ni urahurirwo ngina he ucoke uthekererwo ni andu acio othe no coke uthie ukore ni cũcũ wahumburia ri hena nditi na nuona uma na ucamba na wendo gwiciragia uguo alafu nuona ngina yuthi wenzangu nuona makiri haha riu ngerigo atiriri kaundu kau ni gacokire ngina ni gacokire ngina tuma no ajio tondu riu nuona tumire racio Saturday ni gathi gacokerwo kuria kanitha-ini twathi yuthi-ini uria kurathire ni ndaigua riu kiundu kiu ona muthenya ungi utuko ucio ndiararia ni kiongo kundia riu ni tukuma kwa muiretu ni ona tuko ucio ndiakomire ni kiongo kiaraire gikindia tondu undu uria ni wangire muno kiundu kia kibicha kire gitiathirire ni giathumburire muno ni tukuma tucoke riu twirwo nitugucoka gutwara hari mbeca twerirwo no ngina ngacoka kuheana cia ngiri 20 ngiri 20 ici ni cia kuhoya uthoni cia kuhoya uthoni kana uhiki uhiki sorry ni cia kuhoya uhiki tondu uthoni wa ni tuma kiro no ngina mucoke ringi tuguthi riu nigetha twibange maundu mothe twambie kwihariria
nigetha ngina mibango yo hiki nigetha riu ri to riu nuona riu ni ndaringwo nditi riu nigetha to ndari pre-wedding yathira ri ndware ngirici 20 nigetha thingi hoyaga hiki nigetha riu maundu mothe meke ati riu ni tuguka twambie process na gukinya handu turoka ngina twathia twambia counseling ni twambia guka gutumwo tukatutithie photocopy ya mutungatiri yake ni ndo wa marriage certificate riu ni twambia process riu tuli process ni twatigetie wiki imana thiko muiretu ni ekwambia ni aguikara ni agukara riu kwa mutungatiri okire guikara gwake mutungatiri niyo na dige kwa mamenyanire muthenya wothe ni ndamuonire no waitura rito mutungatiri no waitura ria gwito no riu akuria mamenyanire ri ndiamenyire riu ni ne maguco ni aukaikbe guikara ku kwa mutungatiri kwa mutungatiri ucio mutungatiri uhikanitie na riu aikara ku na rimwe ri kwindi twathia gucemania ku kwindi twathia gucemania ku akajero katucemania guku tugathi nona riu tutingia mucemania tutingia kire handu ithuĩ no nginya tuthi handu public niguo oguo rĩndĩ mwe nĩngũmwĩra ndini mũthĩ ndikaira wega tondũ ndĩratumana indo taũni niĩ ndiko akanjĩra ũkona ndĩ gũkũ na kwĩna andũ mũciĩ ũkatũthi handũ tũgathi tũkoya gatĩ tũgathi tũgaikara handũ keni-inĩ tũkaria tũgabanga maũndũ okorwo nĩ rĩu rĩngĩ taũni tũrathi taũni tũtiathiaga tũrĩ ithuĩka twathiaga na best couple best couple twathiaga na best couple muthuri ucio ndaria nake muthuri ucio arikia kwaria nake ucio akoretwo ari muciari ni muciari underete tondu ndirikanaga muciari ucio ni arugamire nani na njira nene hindi ndai murwaru ni eroda na ni arugamire nani na njira ya hakwe muno na ni igwa ati no ngino ungithi mucii ndungirarota thiete kou niguo tondu nuona ni muciari riu ucio ni muciari wa hakwe muno ko mundu ni okorwo ni ta miti ya gwaka ucio aire free of charge nuona ni mundu muciari ni muciari wa hakwe muno uguru nginya mugithie ka handu mwathiaga nao twathiaga nao na nuona riu ni nginya ni ara support muno riu ni gwakinya handu muiretu akirwo riu tondu muthiko ni cikuhiriirie ri ni uguthie kwanyu nigetha tugakugira ku hindi yo turi process ni yo hikire ni muiretu ni akwambia kunjira atiriri ni ndari na nyumba ndai na kanyumba ka rumu igiri akinjira okondo gwa kanyumba njega ri ni ndigo kanyumba kau ndigo kanyumba kau ndai na ngiri 50 fegi na tondu ndona mbeca cire ndacibangite tweko hikire tondu riu ri ndona mbeca ici ndikwamba ungithie ungina utaro ni ndahetwo mite ya gwaka na ndari ni ndefa riu ri ni ngikirwa atiriri mbeca icio ambetie kwamba guthi githaka tondu ona citigana wabe tondu wina nyumba ri no ko ndukuigwa yo ri hari nyumba ri kanitha kinji atiriri ona ko ndakwenda yo ri muthuri wa kanitha ni ari cukuru kundu kwari na cukuru na ni ari na nyumba ya rumu ithatu kinjira riu ri no wabe uthi ikarage nyumba iria kamwira wabe huthire mbeca ici ndukambe kuhuthira na gwaka nigetha uone mbeca cia gwika ati cia guku boost mukiambiriria nigetha muka wikare thi uone ni undu uriku ukwambia thiini wa muturire tondu tongina uture ati tongina uture guku ni riu niona no ndathia ngina sako ngakomba mbeca tondu ndagitwara iria riu ni ndathia sako ngakomba mbeca ngekira biashara-ini uguo niguo ndaturaga riu ni nguthie na ngombe coka riu nona riu account yakwa ina mbeca na ciringi ngiri 50 riu ngucoka thie njoke thie kwa twambie process yo hiki
Undu uyu ni undu wina ruo muno brother. Twambie process yo hiki. Na hindi ria twambia nona ni ajira ati ndagwikara kanyumba kau. Tugethumburana muno ngimuria riu ri mbeca ici ndinona mbeca ici na ni urenda tondu hindi no ari guku ri hindi no tureka process kiria yo hikire ni ngumutwara kothi ya njuiri. Turio process ine ngumutwara kothi ya njuiri athi athoma kinjira ya kwenda gutumaga njuiri. Ningimena atiriri ndona sister yakwa ni utawira wa beauty ri uguo we ruta nigetha ona ugatukania naki na beauty ni akuruta uguo ri ngimera mbeca ici tutikwamba kuhuthira na gwaka reke twambe tike tuyumiririe nduga kuikara nja. Ngai ni munene na mirango ni ikuhinguka. Ndona ati kuringana ona ndathi kula ni ndetio mbeca ndero ndware ngiri 20 anona kwina process nyingi cio ingi kwina tumafata tuingi turendo na hindi no reka hiki wira no anicokete thi tone no wira no kuruta ni ni nguthie riu ni we ana taarega tukuringana uria akiragwo ni muhunjia wake ni ndiwe uyu ikaraga kwa uko ikaraga riu gwakinyire handu ngiritoherwo ni uturo ngithi ngiaria na reverend akiuria urenda wake nyumba akiuga ni ndirenda wake nyumba ndiroka guikara ko augire ndoka guikara Githuno. Nie tuge kwari Sunday mari twarokire machine igiri githaka ni gwatura mbao ni gwatura mbao riu menye wira uyu turakuoya mbao kumiria tondu ni kundu rwini ri ni mibao ndakuaga mbao kiuraga riu ri nigetha ngikenie mundu uyu ndakuaga mbao kiuraga na hindi yo ri we ari nyumba pendala uriro okwa mutungati okwa ario kuria kwa muji tondu ni kwa ikaraga tondu maikara na muiretu wa mutungatiri kunu ni kwa ikaraga ni ndakuwa twambia muthuri wa kanitha twaumiragia mbao na itinga tondu ona ngina andu kundu ngina fetu werutagira mbao ni cia ni thire handu gwakinya mbao ni cia mutini yake kumiria mbao ambia kwandika andu riu acoka ambia itinga ni ria brother yake ekira nditho riu gwakinya andu hangi ngina andu akanitha makioerera ari muthuri ungi wae na bikabu he muthuri ungi warikire wa pasire ni corona ai ni ari na bikabu nekagira ngina ndithoro guthi kumiria mbao tugiaka nyumba nyumba ikirugama nyumba yacanjamukirwo ni andu ni ayuthi tondu kuri ithi afundi no eka ringi thiini wa nyumba ngai gutigaga andu arathime niguo igicanjamukirwo riu kuri muthenya uria ndathia ndiai na mbeca cia mabati ona ni njuhuthirie mbeca muno na wira riu ona ko ni wathi kwa hingura wira ri urahingura ndeka nini migiriria mbeca riu ni minini muno riu nona kina ko ni cha chef ri itire kindu niguo tondu agira stroke account ri gutire kindu angithio feki ngikopa ngioya grift ngiuka ngiambia gutwarithia kiria na mbere muthenya uria twahuragira mabati ri muthenya ucio ni umwire twagarurukia kugaruruka atia akiuga ndakwenda uhiki ni akuga ndakwenda uhiki tondu riu ri ni gwakoretwo riu nuona mundu uyu akoretwo ena issues na maundu maingi akauga mara ni nyumba mara ni ki tondu ni ndirikanaga hindi yo ni tweretwo tuthi kundu gitagwo Ndaragwa tuguthii kundu mbere ya wina irutia ri ukuhetuka njikase coke uthi urete githi na Nyahururu ri ugu ni kutwathia kundu gitagwo Ndaragwa thibitari ya Ndaragwa ni kutwathia guthimo guthimo nigetha turehe result ndimenyaga ni atia gwathire twitu ciathiaga ithuika baba muiretu uria ari reverend ri akiuga na athia thimu arenda resort ciothe
ni murito kana na resort icio ingi cia HIV ugwa thimo ihu na HIV na HIV agithia tugithimo twathimo ri niona ndikumenya ndona riu maundu mamwe Eroda twina Eroda ni wa kwa resort na ndikumenya wewe ndukurora niona ndikumenya na ndikure kumenye ndacokire kumenya thutha mutheri ona ndagikuonia andu ani makona neema ingi ya iguru muno mandakore kumenye na tukiinuka agithie gitugurire na nji na gitwira riu Eroda ucio mukwaragia nake taguti kindu gia bata ta guikara no theru no thingu rekei nigetha muguceria andu anini ingi akinjira ni wanjirire Eroda nona kwanyu uria ureretwo to ni ngina da supporta gugina ni itura itura ria gwitu to thini wa itura ria gwitu ni mwana ki uria wekaga wiki yani wona mundu ureretwo foundation ni ureretwo nacio ukone ya ugai no uria ukurite ngina itura ni ria supportaga riu ngina kundu ngina ndautagirwo ngina mbeca cia itura ini getha ngahe ukiheo ni itura tondu ngina umuthio ni ngina gwitu itura-ini ngoni ni gondo ngamneire gwitu muci na gugithi no ndu na mbere mamu ni akona ukoragwo ku no ngina gutingithi undu ngongegi undu chairman muthuru itura no ngina amenyithie ona leo na rigi ni ukoni undu rigi no ngina angijira twambirie uguo kuma ndi munini niguo riu nona nie riu hau ni athi haremu mwire twambia tukule twathiito twainuka wega agurirwo cai atwariria ni wega tuikare no theru no thingu na tugocithie Ngai to twetawa ige twandu kirima iguru na turetwo ni andu ingi muno na ngirwo ari cikigonderirwo menye ni ukuguceria andu ingi muno thiini wa thamaki no menye ni andu ingi mauga ati gutingihotekeka no tondu we Ngai niona maundu maria Ngai arathie kiteri niguo kuhotekeka niguo akinjira we ndukaigua wina guoya wiki no ngina urikika uguo eterera Ngai na guti gweterera Ngai ungeterera Ngai ukiririirie Ngai no ngina ariuka gwike maundu mega no nikio kia Ngai kiuga thiini wa Psalms ati Daudi ndetereire Ngai ngiririirie ayuka agikinyithia maguru makwa higa iguru agikira kanua gakwa rwimbo ni kiugo ni ndikiririkana ngina umuthi ati Ngai no arikira rwimbo rweru thiini wa kanua gakwa niguo riu twinuka mwiritu ni akwambia issues akirwo ni muthuri wa kanua ni reverend abainuke muci gina tondu thiku ni cikuhiriirie ri gina tweke ati gina muthenya rona thiku ni wiki mona thiku no ni thiku nini anona mutigetie wiki na thiku nona ni thiku nini mwiritu ndimenya kani wasi ciambire kumunyita kaniki ni kwari muthenya wa wetatu na kwari na fellowship muci ndona andu maumaga fellowship magathi magaikara thi haria riu nigubanga twabangaga tondu nigubanga twabangaga uri mibango ega uria gwathi riu nigetha tonona riu twenda kiria uhiki kiria pre-wedding yeko Saturday uhiki uri wa Saturday na nona aregire wetatu uguo kiria ari pre-wedding yari ya Saturday riu nigetha uhiki uko Saturday no ingi riu ri no ciathia cifuatanite riu niguo nidirikanaga uhiki ucio wari wa mweri 13 nduri wariganira mweri wa 2018 nduri wariganira ngina date yo riu mwiritu agithikani wacia muthirie kumunyita endio twarikia fellowship na twarikia mibango ri tukiuma nja tugithi tukiona uria andu marikagia fellowship mugathi haria nja kwarangia riu ni ri nona riu ni ndikina miario mingi ngitirania na ngari ya mutungatiri uguo riu kiambia kwaria gathimu karia ndari nako ri kari gathina mouthpiece tuthimu twa button ngihoya Eroda thimu yake Eroda hari Eroda wokite ngimuhoya thimu yake
nĩ mathimũ nona thimũ ici cio mbira cia ne cigina nĩ irio toci ngĩmũhoya thimũ yake thimũ ĩyo ndũngĩ ona twĩnawe haha ndũngĩhitha ũhoro wĩ haha nginya mũndũ ũrĩ harĩa nĩ akũigua tondũ nĩ ĩkoragwo na volume nene mũno niĩ rĩu nĩyo ndathire ngĩmũria hello babe ndũ ũrahũrĩra mũirĩtu waku ngĩmũria babe ndũra nĩ wandũmĩra please call me kaĩ kwĩna ũru kĩnjĩra George wĩkũ ngĩmwĩra ithuĩ twĩ mũciĩ na ndiagĩkũrĩte ũmũthĩ kwĩna mĩbango nĩ ũndũ wa kũharĩria nginya mĩbango nĩ ũndũ wa kagĩra hama ũrĩa mĩbango ya ũrĩa kĩrĩa gĩkarĩo mũthenya wa pre-wedding nĩ hĩndĩ ma gwĩka final kĩrĩa nĩ hĩndĩ ma gũcamarica maũndũ rĩu akĩnjĩra rĩu rĩ rĩu niĩ harĩ ũndũ ngwendaga gũkwĩra ngĩmũria ndũkĩnjĩre ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ ũthiĩ wĩthe mũirĩtu nĩkĩ niĩ ndikũhika na akĩrenga thimũ aya othe twĩna hao haha nĩ maigua ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania aya twarĩ nao haha othe nĩ maigua ũndũ ũcio wekĩkire na njĩrire ũguo tũrĩ andũ aingĩ ũguo ũndũ ũrĩa warĩ wa kũmakania na niĩ ũndũ ũrĩa Ngai ekire nĩ atĩ niĩ ndierirwo ndĩ nyika tondũ nĩguo ndeyũragia atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ okorwo nĩ nderwo nĩ mũtungatĩri ngũthiaga gũtarĩria rĩ ingĩamwambia nako rĩu nĩ maiguire niĩ ndĩtiranĩtie na ngari ũguo ndaikũrũkire wega nona ndorĩa mũndũ athiaga acinaidĩte wega kahora ngĩikara thĩ ndĩtiranĩtie ũguo kũnyororoka wega ndimenyaga ũrĩa gwathire magũrũ ndaiguire mathira hinya ngĩikũrũka wega kahora ngĩikara thĩ ndirĩ mũndũ ũkũnjarĩria no nĩ maigua o no rĩu nginya nĩ macitũka nĩ mamaka nĩyo ndanjĩrira we nawe tiga nĩ tũhuho twa ngoma tũu maũndũ nĩ makwagĩra rĩu nĩ andũ marakwĩra ũguo nĩ erũnda wanjĩrire nĩ erũnda gũkũnjĩra ũguo anjĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kũharoka gũkĩarĩ nĩ gũkoragwo na andũ manene mũno na akĩnjĩra arĩ kiugo anjĩrire ng'aragu rĩ ĩhaga ĩkiumwo akĩnjĩra ria kũhorera Ngai waku no nginya akũhotanĩre ũguo akĩnjĩra horera Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene nĩguo rĩu na niĩ ngĩgĩa na hinya tondũ Ngai nĩakĩhe hinya niĩ ndaumire hau ngĩingĩra nyũmba ngĩhingĩra ndienda kwaria na mũndũ kuma hau ndatũra nyuaga tũmaĩ tondũ rĩu auma serious biũ erũnda nĩ magũthiĩ na pastor tondũ nĩ pastor watũmĩtwo nĩ reverend rĩ ũndũ wa kagwo nginya nĩ kanitha rĩ rĩu nĩ mũrigo nĩwaumire nginya mwena wakwa tondũ rĩu ũrĩ mwena nginya wa kanitha rĩu ũndũ nĩ wauma mwena nĩ wa reverend atũmĩte pastor rĩu niĩ ngĩthiĩ rĩu reverend pastor uma gũkũ rĩ athirĩire kũrĩ reverend agĩthiĩ akĩmũhe ũhoro cimĩra nĩ tũma kwa George na ithuĩ tũrĩ hau nja mũirĩtu nĩ ahũrĩra George na amwĩra ndarenda ũhiki ndiũ ũrĩa maririe the next day rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ best couple rĩ akĩindũkĩra tene 6 ndika nĩ ararĩte toro ũcio agĩũka akĩnjĩta tũgĩthiĩ kwa kũrĩa kwa mũirĩtu kũrĩa aikaraga tũgĩthiĩ tũgĩikara na agĩtwo arĩ na kũu mũgũnda tondũ kwarĩ tene twakinyire kũu thaa ĩmwe tigĩtie na mũhunjia ũcio nĩ arakarire mũno tondũ twathire nginya tũtiamwĩrĩte mũhunjia ũrĩkũ kũrĩa araikara kũrĩa aikaraga kwa mũhunjia niĩ Elder ndamwĩrona niĩ ndoka ndautwo toro Elder ndamwĩrire rĩu nĩonire nona atarĩ kadi cirathakwo akĩmwĩra niĩ ndoka na ndĩrenda kũmenya harĩ ciugo mũirĩtu aratangathire
arahurire mwanake na nigwendaga ndatumwo ni reverend nigetha njuke menye thina niki tutiamenya thina niki ndoro ringi hindi ria andu mareko ni magako agree tumenye thina niki kimera ni direnda niyo agitu kiuga ni direnda hiki muiritu akiurio thina niki akiuga uguo ni direnda hiki Riu after muthenya ucio ri ni acokire akimuria atiriri uthirite resources ciakwa ngakomba maroni niki ujitagia gaka nyumba ngua ndoire nguaga mbao na mbura wajita switi ngakuhe ngiri wajita switi ngakuhe ngiri tondu indi wajira ati switi ni ndina mundu ungi ndina when ndirenda tuike mutimia wakwa ri wajitia kindu ni kiita kuhea ugu maundu mai niki giatuma ujiki undu murito he muiretu re akobia kurogia kanwa uga ate akauga ni ndiakweria ni ndirenda hiki na ni ndia move on na mtolera wako ni brother tondu ni tuikarire gete kia bao ni ndaiguire gikio takia boro ngimuria teki de rigivia gete uguo kuringa gete uguo na ngimuri atuga atia niki giatuma ujiki undu murito uguo ai no kwinuka ndainukire ngimatiga after wiki igiriri muritu ni agucoka umeko na thia hiki ala after 2 weeks ngigo muritu ni nada ati na miscarriage haya hey mudulia ni wali to hali yaku leo nona ni dati yako dati yako na tuya process ni dola yatiriri ni reverend atiriri kenda ukuria gori atiriri kurudo muiritu uyu koragwo muwe ati ni ndimuita mwari wa ithe witu ta mwenda wakwa ndienda kuhika makiria yoguo ri ndimoe tondu ngikiwa ni mwiri ni ugutariria niguo ito ni ugona ni kundungia mwe ni ngimera ndimoe unduki ndimoe mundu nyonete kurita nake yuthini mundu mwega makurite nake yuthini riu nona twathiaga ithomo uguo conference micemano wa demo tongo ndathie tukacamania hey kwari tuha ndore riu no wagaruruka nini breadwinner kwanyu wito nona wira no wira dina thire dina maroni mwitu ni ahika ni ndaturaga na miscarriage nyumba riu no nduri wa makiria fiure ni kuigwa ari na mwana ate ni kuigwa ari na murito arari murito na riu ni ngucoka na ndikwirwo kaundu karia ri ndikwirwo kariko ndikwirwo ati eroda ni athiite ni ario twi murito no reverend ni abangite muthenya before hiki hari muthenya twacokaga gwake nigetha tuke tugire kiria guku Nyeri uguo ri ni twacokaga gwake na muthenya ucio ni abangite kumwira gutonia resort kumunia resort ni abangite kwamba ni abangaga ati nigu ajiraga riu nona riu akinjika council ni ajiraga ati we ni abangite na kinyonie ngina date uria abangite na ni andikite handu tondu mwiritu riu ni akugania ku riu nona riu ni ora atanora hari ni aguthia korwo ni ciaredi wa kanitha athiagerie kwaririo riu ni eonia ni arafuatwo muno ri akiura okay
to ni ona ni aurio thina niki no are ni maramenya no ni ndi ndumaine ni agerie kwaririo ero ni riu ni niguo ndamwira atiriri ni okay ni ungihakire giko no ni kurikana uri ndakwendete ona ingierirwo wi muru ndingĩiguire ndingĩiguire tondu hindi ya ndi ai mundu miritu wakwa wa mbere my first girlfriend uguo ni ndiguaga undu ungi nowe no ngianjĩrire uri muru ndona we na ngona we nduri mundu mwega urenda guthukiria urenda njoke kiharo ringi na niguo nduire ngurunga data rori anduire ngurunga ndiagwo ni thua cia thwariga ri ngihoya ri ngari urenda njoke kuu ringi uguo hindi muiritu ni athie riu ni afoto muno ni ora na ngigwa mwiri ni arathire na arahika undu uria wa kumakania brother ni atiriri athi kuria ri mwana ke mundu ria thira kimuhikira niwe wari mwene mwana ngwicia no wari mwana to ni riu hau ndiathereirwo wega okay ni aguthia muhikire na mathi kwao na agithia ciari athi agithia ciari ri ni riu ni athi agithia ciari na ndimenya ni kia mutwari ndimenyire no kuriki ni athire ndo ni kwagire thina munene kwao tondu ni gwatukanire njatu igire ma aciari a mwanake maciari a muiritu ri na mama wao mama wao macokire mwena wakwa okay makiuga ni moi tondu ni marite indo ciakwa tondu hindi ria ukiraciria mundu 200 ri ona andu 200 uraciria mundu 200 ndutarite irio ciarirwo kundu ku tondu ni no ndicigire riu icio riu ri horera brother riu ri ngai uraciria mundu 200 ri mundu ucio ni ukuona no riu ndutarite nginya biria we muhuthirite nake ndihuthirite expenses ndihuthirite dina loan rwa sako riu muturia ni muritu biu muturia ni waritu biu tondu nona riu ni gwatukana twambia guthie ringi riu ni muturia ni waritu biu ni nguma hau riu ngaikaraga nyumba hindi ya ndari goko Kiambu ri ndathi ya kanitha wa Pefa ndathi riu ndia ndathi ya mutungatiri ya mucia murata wakwa muno akinjira uma na kuu riu ni we maundu maritu hire agiuka ndaina kamori ndainako kinjira tugithi tugiuka tugikara nake ndinde gukwira brother mutungatiri ni athiaga tondu ni munini wa bishop ni athiaga agathi wira na mutumia wake ni mwalimu ngatigo nyumba gatika ndaigirwo irio ndithamba no mai nona getagwo ate ke dispenser nona kifu kiria kinene agiraga Naivas agiraga kiria supermarket ni agoka riu riu ndakigura agiuka hwaini wikora kihuire to ndanywa goto mai ndwariaga aci goto mai maguraga mai macio o muthenya atigire aruga riu kinya ngina handu irio ndiria na bara riu ngikara ngithi yani ngithi twathia ngina kanitha nirona ciana ni ciraranga ndoro cikaingira ngari ni njikarite uguo uramena we wache kufanya hivyo ni njikarite uguo ni yani nirona kuri ndurathi na mbere no akili nduratheria nduramenya ni ati at least ri hau ni kanitha urathi we nduratheria ni ndirikanaga hindi mwe akinjoya tugithi Naroko kundu twathire Naroko kwaina conference ya youth kundu etetu riu ale ndathire ngikara ri
nona tugĩũkire na mũtungatĩri nĩ ndakua laptop ngĩthiĩ arĩa tũikarire rĩ niĩ ũti kĩndũ ndĩratheria ngĩrwo ũkogeithia andũ niĩ ngĩmageithia ngĩikara thĩ harĩa wandiga ũrĩ wa kũngĩra ha njatheria mũtũrĩre nĩ wagarũrũka rĩu ngĩona nginya mũtungatĩri nĩ ndĩramũtwaritũhanĩra ngiuga nĩ ngũcoka mũciĩ ndacoka mũciĩ akarakara nĩ niĩ akatigĩte ngainũka akona nĩ hia akanjĩta rĩu nĩ twacokire ngĩendia ndarĩ na gatũme ndarĩ nako ngĩkendia ngĩiga wĩra kũndũ gũgwĩtwo na kũu ndarutaga wĩra Gathirũ-inĩ na gũkũ Gĩthũngũri ngĩenjethera handũ o kwa mũcirika buroti cia mũcirika rĩ ngĩiga wĩra hau ngĩgũra kamate ngĩiga thĩ niĩ ngĩambia rĩu ngĩambia nona rĩu ndamenyete marima makwe rũthuri ũrĩ haha nyama kĩma kũndũ hothe hendagia electronics rĩ no ngũtwarire na gũtirĩ mũndũ wothe wendagia indo raithi no ngwĩre nĩ ha rĩu niĩ na nyama kĩma tũngĩthiĩ brother no ũgũrĩirwo nyama ngĩthiĩ nawe ndũngĩaga kũnyua gacai no ndakĩrĩ customer kũkũ ndathiaga ndagĩra na nĩmagira nĩmanjũĩ kũkũ ndagĩraga indo na rĩu nĩ andũ tũwaine nao tondũ no na hĩndĩ ĩmwe arutithania mũndũ agatuĩka nĩ agũtũmĩra indo cia 10,000 cia 20,000 nona per week ndagĩra indo cia 20,000 per week 20,000 wiki tondũ nona rĩu rĩngĩ ndathire ngaheo ngoka ntawe ngĩia kĩbiba ngĩtĩkĩrĩka ngĩthiĩ ndoka ta gũka harĩ ũkanjia nĩwenda gwĩka waya rĩu ũkanyandĩkĩra list niĩ nani ngakwĩra indo icio ũrenda rĩ nĩ cia 20,000 ya deposit no ndirĩ na mbeca ngoka taũni ngathiĩ handũ M-Pesa-inĩ ngakwĩra rĩu rĩ ndahe order nĩ wega na ndaneo deposit nĩ wega wanangĩra 10,000 rĩ gũcokire 12,000 no nĩ M-Pesa-inĩ ya mũndũ ũrakũmenya nĩ mũndũ rĩu nona ndathiĩ twagĩa nginya ũrata o kũu no nĩ mũndũ ũrĩa nĩ gĩtĩo kĩa mũtungatĩri nĩ rĩu kana ngoka Nairobi ngoka nganengerwo indo ngatũmĩrwo indo ngamba ngamũtũmĩra deposit nĩgetha rĩu ndatũmĩrwo iria ingĩ rĩ ciatũma rĩ no kũmũtũmĩra ngũmũtũmĩra rĩu mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ nĩ kwambia rĩu gwĩka atĩ gũthumbũrwo nĩ sacco kũndũ mokage nginya mũciĩ maroka mũciĩ kwanyu kũrĩa Kamĩrũri Njogu-inĩ gũkora mũkũrũ mũkũrũ nona rĩu nĩ kwambia rĩu rĩ tũtirĩ na indo rĩu tondũ nona rĩu okorwo nĩ ta kĩrĩa ng'ombe twatiga nĩtwambirie kwendia twambire tondũ ndathiaga nyendetie kahora okorwo nĩ ta mbũri cithirĩte ũguo maũndũ rĩu makĩambia gwĩka atĩ niĩ ndateithirio na nĩkĩo ũiguaga nĩ wega mũndũ ũgakorwo handũ na ũgakorwo ũikarĩte wega niĩ ndateithirio no athuri a kanitha makĩndeithia Ngai agĩteithia rĩu tũgĩthirĩkanĩra ndĩrĩhaga ũrĩa ndĩrĩhaga ngĩrĩhithio nginya nĩ my sister my sister rĩu nĩauma hau nĩandĩkwo kũndũ maid wĩra wa nyũmba rĩu kĩambia nĩ ũrĩa charges cingĩhire mũciĩ nĩguo rĩu tukĩambia kũrĩha kĩrĩkanĩra ndĩtwaraga 2,000 5,000 wĩra rĩu nona nĩwathiĩ ũtinũkĩte rĩu mũtũrĩ rĩu ngĩthiĩ ngĩremwo nĩ kũruta wĩra biũ biacara ĩkĩhara biacara nĩ yagwa niĩ rĩu no njokire gĩca tondũ rĩu nona mbeca iria ndĩrona nginya cia nyũmba ndirona gwakinyire handũ ngĩona nginya nyũmba ndirona rĩa mũico nderire mwene indo iria ndarĩ nacio cia nyũmba nĩcio ndamũtigĩire mũtũrĩre nĩ ũnditũheire rĩu ndĩ gũkũ Kiambu rĩ nĩtũkwambia athuri a kanitha nĩtũkwambia gũthiĩ nĩtũkwambia rĩu gũbuatĩrĩra indo tondũ rĩu tũkĩũragio ũthoni tondũ gũtikĩrĩ ũthoni baba mũirĩtu nĩ akũhe mũthenya na
Indo no akahe muthenya agatwira mugoka muthenya fulani ni ngakorwo ku nigetha muke we riu nona riu we na muiretu nigetha muke torona muiretu ni orire nigetha riu mutiaragia na muiretu tutiaragia tondu ona ngina thimu ni ahoririe ni thimu yakwa nake yari ya mwisho ni oto ane ahorire thimu athire keji kia Blacklist ni aguthie muiretu tugathigwa gauma guku kiapo kuma kuria gathiro-ini hari ngari yathi itwaraga atimia thoko Rui imaga thaa kenda ni nguma nayo by the 10 na nuthu igikinya 11 hau de stage ngeigira ngari cia nyanyukie ngathi ngaigirwo kiganjo ngieterera athuri a kanitha au marikinya nona ni ndakinya hau 7 mau marikinya thaa 3 guka gwakwa ni mishiringi 500 guthie na ringi ni ngumekirira maguta 3,000 muturire riu no ambia kuritoha tondu ndathire thabari nya thabari ya mwisho ri thabari ya mbere tondu guthie atia thabari tuguthi tukora turugeirwo na tukagurirwo nyama na chapu chapu cia brown yani twarugeirwo wega biũ no muiretu ndari ku tondu mwenda kumenya niki giki kiratuma mundu yani uhoro wina andu mathini waguo riu muiretu ni ndaguka ithe wa baba wakora aya baba wakora baba ndagukorwo kuona ni watuheire muthenya akora tugakorwo mamu wao ni aguturugira wega biũ ithuĩ tukaria tukerwa anga kuri handu ganyithire nona muthenya mbere mungithi mutikona tari undu tukuria tugacoka tukahoya kamwira okamwire kana ni akuhura thimu aya muthenya gatuhe date next week tugathi ukahuthira process yo ile process yo ile aya tugathi tugakwa ndariko angathiria nganako muthenya wa gatatu tukathi tugakora ndariko undu uyu ndirakuhe rugano ruru ria mwisho twathire gwa sub chief etirwo athuri a kanitha mathire gwa chief makihoa namba ya chief magithie agitwo tugithi gwa chief process icio nona ni thabari nya tuthiete tukamwaga riu turathie tukakwa ndarikuo no ithuĩ turakorwo turi arugire thabari nĩ ndirikanaga nigetha tucoke tuthi gwa chifu twathire tugitiga irio metha-ini reverend igiguga no irio ici tukaga tukaria ici ni tukaria ici to turakiria ciake ni ciake turaria tugithi tukigura thonda na mundu keki igire tukithi hau tugiikaririo hau nja tukiria o mali na mukawa itu tiendigiria mukawa tumire nyumba tugithi tukigura riu tukiwa twamweterera kinoke tumire kuthi na cara dauma ku ngithie Nyeri ngioya ngari riu ni ya gucoka Nairobi rĩngĩ muturire riu ni wathi urituhite biũ tondu riu nuona mbeca ndambindwo ngakomba ngina mbeca ingĩ wathi ongereire maroni mene andu ugakomba andu maroni kengwire brother ngina mundu nuona warora list yaku ukarigwo ngina mundu ucio ukona mundu akuhurira thimu kai one roni one mbeca ciake arenda one akombeire bianga ciake kwi muthuri wanja watorire mbao cia kuratha nyumba ndona ahura thimu kaoka kai one mbeca ndio ni aturire 3x2 cia kuratha nyumba na mbao cia mirango ndamure mutu nona ndiageria guthondeka maundu ni maremire yani urageria guthondeka hindi urathondeka ni ukurahita na biũ to riu ndaginyire ngimwira agikorwo no uguo onire kari ni negukuohera to ni ngwendete no umenye ni ngwendete nderete ahuje no ni ngumuohera akijurire nda kwihaka giko riu ni kumuohera muhikanie ni ndamwita ni ngumuohera to riu ni ndigwa ndingitwaite na mundu uyu
ndingĩtũita na mũirĩtu ukumera thutha kana rĩu ĩno ma ndirerwo to nĩngwĩrwo rĩu ũrĩa nĩngwĩrwo ũrĩa ahana rĩ ni nĩngũmwĩra ũrĩa kũhana rĩ nĩngũmuoherani warĩ rĩndĩ ndarĩ rĩndĩ kũmuohera mũritũ Ngai rĩu mũgĩthiĩ thabarĩ ya kana mũkĩritiga rĩu rĩa mũico rĩ rĩu nĩ twathiĩ thabarĩ ya kana rĩu ĩngĩ tũgũthiĩ tũgũthiĩ gwa chief kĩganjo kwa sub chief hau kĩganjo rĩ hau kwa ofisi ya chief ĩrĩ hau nĩguo tũgũthiĩ tũkĩandĩkanĩra indo agĩtwo rĩu ona ndakũmenya rĩu no amenya rĩu ũngĩkĩhũrĩrwo thimũ nĩ sub chief ndũngĩmenya nĩkĩ ndũkũmenya nĩkĩ ũretirwo rĩu nona sub chief wakwa rĩ kũrĩa gwitũ rĩ etagwo madam Mary rĩ nĩahũrĩte nyamũhũrire nginya thimũ to nĩamenya process ĩrĩa ni ndageragĩra rĩu nĩakũmũhũrĩra thimũ acoke nĩakũhũra thimũ no menya rĩu thĩno rĩu nĩ thirikari rĩu rĩrĩa etwo kũrĩa nĩ atũkorire tũikaire gũkũ twĩna athuri a kanitha na mami na mayanko rĩu ona mambire kũhauka kĩũria mũndũ ũyũ nĩ ũmwe nĩwe mwanake ũyũ akiuga mwanake ũrĩ niĩ ndimũĩ mũtumia rĩ nĩwe ũkuga nĩanjũĩ mũtumia wake no ndũĩ niĩ na niĩ ndakuĩte list yakwa we wenda kũĩ yauga ndanjũĩ baba wao niĩ ngĩthi rĩu ndakuĩte list yakwa thutha wa kwaria rĩu nĩagĩcokire akĩũrio wĩna mandũ moĩ mũtumia akiuga rĩu mũtumia ndagũkĩũrio rita rĩake nyina mũirĩtu kiuga mwanake ũyũ nĩokĩte gwitũ na kĩracia na mekaga ũhiki na mũirĩtu nĩaregire ũhiki na rĩu tondũ nĩaregire ũhiki rĩ mwendaga atĩa kiuga rĩu rĩ nĩtũheo mweri ũmwe twendie ngakari twĩ nako mũthuri rĩu tondũ rĩu nĩguo akinyĩte kũrĩ handũ akinyĩte kũrega no rĩu no mĩa kĩndũ kĩandĩke gĩtibũndĩka na kwakĩrĩa ira no ndũ wekirwo mũthenya na warĩ na ira ingĩ mũno no harĩa gũtarĩ na video nĩguo ũguo ũndũ wekirwo mũthenya na kwarĩ na andũ aingĩ ũguo nĩacokire agĩtĩkĩra thutha mũtheri akiuga heo mweri ũmwe mweri ũgĩthira twarĩkanĩire after mweri wathira nĩagũkorwo andũ anengete mbia ciakwa ndeto ciathire mũirĩtu rĩu ngĩigua we nĩathia ngĩigua nĩahika kwa mbere nĩagũthiĩ ahike kũndũ kũngĩ aya na ume kũu ahike gwa gatatũ thaa ici arĩ gwa kana akĩhingio nĩ ikanga na process-inĩ ici ciothe rĩ kũrĩ kũndũ ndĩnjiguaga atĩ agĩrĩire mwana nyũmba arutirwo nyũmba nginya atakũhigwo akĩgeria ngakũrutanga mwana akĩgeria kũruta mwana nĩ kũmiscarage kĩu rĩu ngĩigua akorwo arutirwo nyũmba nginya nĩ neighbor mũthuri arĩ wĩra rĩu rĩu mũirĩtu rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa rĩu mbia wendo acokeirio mũico niĩ mũico ndiacokeirio mbeca mũtũrĩre nĩwaritũha biũ rĩu nona rĩu nĩnguma Nairobi indo iria ndĩrarĩ nacio ndacinengerera Ndiroti erĩhe nacio tondũ rĩona rĩu rĩrĩa gũkinyirie 5,000 rĩ na nyũmba ndarĩha 2,500 rĩ nona rĩu ndikũhota kũrĩha nyũmba na rĩu niĩ ndihota ngĩona rĩu tondũ ani ndĩigĩrĩre mathirĩ na kwĩna nginya andũ ndigũgĩtwara mathirĩ mũtũrĩre rĩu nĩwaritũha biũ na ngĩona niĩ rĩu gũkũ ndigũikara gũkũ rĩngĩ kĩnjoke gĩcagi rĩu ngũcoka gĩcagi rĩu ndacoka kũrĩa kũritũ nĩ kũritũha mũtũrĩre rĩu nĩwathiĩ kũnditũhĩra biũ tondũ ndirĩ mbeca kũrĩ na mabalance mena ndĩnamo gũkũ kũrĩ mbeca mabalance mangĩ macuku ndĩroete itarĩkĩtie niĩ mũtũrĩre brother gĩthia mbũri ngĩrĩha ona ũmũthĩ ũyũ twĩna tũraria nawe ũmũthĩ kũrĩ na andũ itarĩ ndarĩha mbeca icio nĩguo
tondu rĩngĩ mũndũ nĩona ũrĩa gwathiĩ nĩona mũtũrĩre waku ũrĩa waikara aya wageria kũmarũmĩrĩra ũrathi makora na ni mĩaka ĩno mũtũrĩre wakwa ũkoretwo wĩ mũtũrĩre mũritũ mũno mũtũrĩre mũritũ tondũ okorwo rĩu nĩwona ndiarĩ na matanya manene ũyũ mũndũ nĩakinya handũ ani aciari ake tondũ rĩu rĩ niĩ njugaga nĩo gwacokire thutha ũcio ngĩona igua mũirĩtu tondũ no menya gũtirĩ ũndũ ũkoragwo nduma-inĩ ũtaumbũkaga mũirĩtu ũngĩigua nĩ makoragwo na mũtungatĩri gũkũ aregagĩra aya makoragwo nake nĩguo ndacokire kũmenya ndeto icio makoragwo nake na nĩkĩo mũtungatĩri ndenda aino gũkũ mwathiaga mũkonanĩra kuo gũkũ twacemanagĩria na makoragwo ndũgũ makoragwo hamwe no rĩu tondũ niĩ ona nderwo rĩ niĩ ona ndamenya ũhoro ũcio rĩ niĩ ngona mũndũ ũyũ rĩ ta baba mũciari wakwa tondũ nona rĩu niĩ ndirenda maũndũ ndingĩigua ũhoru wa mũndũ tondũ mũndũ nĩ ndĩmwendete biũ na ngoro yakwa yothe na nĩ ũndũ ũcio nĩ watũmire nginya mami atũragarĩraga na maithori nĩ kũrigwo mwana wakwa o rĩrĩa wahũthĩra mbeca ũraumire mũrimũ-inĩ ningĩ maya nĩ maũndũ mangĩ marenda gũkũraga tondũ rĩu mũtũrĩre nĩ wathũkana biũ nĩ wathũka biũ na tũirĩtu tũngĩ tũnini tũrorete igũrũ brother yakwa nĩ marorete igũrũ sister ciakwa nĩ marorete igũrũ tondũ nĩ ndarĩ breadwinner baba nĩ ahurũkire baba nĩ ahurũkire aya arĩa mangĩanyitĩrĩire nĩ aciari a baba nĩ mendia mũgũnda witũ nĩ mendia mũgũnda my grandfather nĩ mendia mũgũnda nĩ gũthi makĩenda gũtũingata ũguo harĩ rĩu ingĩathiĩ kũrĩrĩra no konta mũciari no konta baba mũkũrũ ũcio twathiĩ kũracia nĩ ndĩramũrĩra bĩa harĩa mũciari anyitagĩrĩra mwana akamwĩra nyita reke ngũnyitĩrĩre rĩu tondũ nĩ mũciari wakwa tondũ mwaba ndakĩrĩho niĩ tũgĩthiĩ kũracia okorwo nĩ handũ hothe twathiaga niĩ ngũrũgamĩrĩra kĩrĩa gĩothe agwĩka atĩ ngĩrũgamĩrĩre mami no nginya ndĩmũrũgamĩrĩre rĩu ndĩna stress cia mũgũnda nĩ wendio yani nĩ mũgũnda nĩ wathiĩ icio nĩ mambie na stress twarigwo nĩ na kũrĩu mũtũrĩre ũyũ wĩkorwo wĩ mũtũrĩre mũritũ tondũ ona nginya mbeca nĩ marega gũtũcokeria biũ kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wahota kũ move on kuma hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre wakwa ndindahota gũthiĩ na mbere
niĩ nyona mũirĩtu gathiri mũko gathiri mũko na ngwaya kwambia mũtũrĩre na mũirĩtu ũka ndĩmũrie anjikio harĩa ndaikirio ngwaya kwambia mũtũrĩre kana ngore aciari ndĩkwo ta ũrĩa manjĩkire to rĩu nĩ nyonaga angĩkorwo mũciari ũyũ matiarĩ rũmwe na mũirĩtu ndangĩanyitanĩire na mũirĩtu ũguo marĩ hamwe tondũ okorwo matiarĩ hamwe ũmwe wao nĩ angĩakoragwo kuo nĩgetha gũkoneka nĩ mũirĩtu wĩna thĩna kana matirĩ hamwe tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtũheire mũthenya twatwĩra tũke ũcoke ũkorwo ũtarĩ kuo ti kuonania mũrĩ hamwe ũguo agĩtũma ngerere nĩwona rĩu kĩrĩa atungati mararĩha ngari kuma gwitũ gũka Kĩganjo nĩ 3,000 maguta ndũtarĩte tigiti wakwa ti thabarĩ ĩmwe na ti thabarĩ ĩmwe no akorwo nginya ũtarĩ na mbeca ũgakomba mbeca nĩguo agũtiga na mathirĩ ndatigwo na mathirĩ ũregwatagia ndirĩ nyũmba ndatũra saimo ndakuaga mbaũ na mbura kwambatia karĩma kahana ũguo mbaũ cia mũbaũ tondũ nĩ mĩbaũ ĩrĩa mĩnene biũ 6x1 kũrĩ wakwa nginya 3x2 nĩ nditũ mũno na cina na mbaũ icio ciatũragwo na nginya na bunjo mbaũ ici mũtienda gũtiga tikairwo kĩanda tondũ mbaũ mũngĩtiga no cikũiywo mathirebuthi rĩa mũbaũ nĩ ikoragwo nĩ tungu mũno no nginya ũrĩa mbatie rũgoko ngakua gũkaura ngaurĩrwo gĩthaka watinda kũu nginya ũtarĩte nĩ haritũ rĩu nĩyo ngũthiĩ ũkona nginya na mabati ta macio nĩarega mũthenya ũrĩa aregire nona mũthenya ũrĩa nyũmba yahũragwo nginya mabati nĩguo arega na nginya mbia cia mabati nĩ mũkũrũ athire hau arĩa athire kuoya agĩthiĩ akĩyaria mwana wakwa nĩ areka ũhiki wathira tũkarehe mbeca mũndũ ũyũ anona endaga maũndũ maigũrũ nina nĩ tondũ ndĩmwendete rĩ ndimenyaga nĩ atĩa ndiataũkagwo nĩ atĩa kũrathiĩ kana mũndũ mũhinge maitho kona mũirĩtu nĩ athiĩ rĩwe nĩ ahika nĩ on mĩtũrĩre wake we watigwo harĩa ni ndatigwo na mathirĩ okorwo nĩ ta nyũmba ĩyo ona ndiamĩrĩkĩrie nginya ũmũthĩ ũyũ twaria na wamĩtiganĩrie hau ona ũmũthĩ to nĩ ngũhoya Ngai tondũ ndĩramenya Ngai nĩ agũteithia ũrĩ ũkaku ĩrĩ o ũrĩa ndi ndamĩrĩkia ngĩaria kwĩrwo mũndũ rĩkia nyũmba ningĩ ngĩigua ndakinya mũico ndienda nginya kũmĩona tondũ rĩu ndĩrarigwo nĩ yake ndaitĩrĩire mbeca ciakwa nyingĩ ndatigwo na marũni njiguaga atĩ ndĩna gũkũ andũ a SACCO kana kũrĩ andũ mokire kũrandũra mũkũrũ nĩ ruo mũndũ ũcio ona tondũ o nĩ moire mbeca
na magithi makiria ni ndamerire ni ndiabatara ni ndienda mbeca iria twataranirio indo iria mwandarĩire nicio ici munengere makirwo ithu twenda munengere mwanake witũ o indo o mbeca ngiri magana merĩ icio ingĩ tutikwenda tondũ okorwo nĩ irio twarĩire ithuothe ithu twenda maruta mbia cia maruta tondũ nĩ mwagĩtũringire wega nĩguo nĩ mwagĩtwendeirie mũirĩtu wanyu oro wega na ithuĩ Ngai akĩringa kĩama twarĩ serious ũguo ithuĩ twenda tũcokerio mbeca ici mwanake witũ athiĩ akagũrane kũngĩ ndarĩ wĩra thaa ici wĩra nĩ mũthiru kwao nĩwe ũteithagia mamu wao ciana ciao nĩwe cirorete igũrũ ũguo twenda nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake rĩu ndacokire ngĩigua atĩ after hau mũciari ũcio nĩmagũcoka matigane na mũtumia wake ona mũtumia ũcio arĩ ciarĩndĩ wa kanitha ũmũthĩ ũtararia nawe kwĩ kũndũ ngĩthi kanitha njiguaga kũrĩa harĩa mũirĩtu aikaraga mamu wendagia kĩrabu thutha ũcio mũirĩtu wao atũire Kenyatta ndugokire maũndũ akĩambia akĩigua cancer rĩu mũciĩ nĩ matigana igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya tondũ Reverend ĩndĩ no twathiĩ rĩa mũico arega-rĩ amwĩrire atĩ we ndangĩũka ũthoni tondũ rĩu nona tũkire mũno amwĩrire we ndangĩũka ũthoni Reverend no maithori aitire na akĩmwarĩria ndangĩũka ithiĩ erirwo atĩrĩrĩ ũka ithuĩ-rĩ tondũ nĩ tũkire mũno-rĩ na inyuĩ mũroka na mũtironeka-rĩ ithuĩ nĩ ngwenda mũke kanitha-inĩ nĩgetha twarĩrie mũtigũka kwa mwanake mũtigũka kwa mũciĩ tũcemanie kanitha-inĩ center handũ Rami-inĩ tũcemanie kanitha-inĩ twatindire kũu tũkĩhĩtũhĩte nĩ riũa twahũtĩire kũu na mũkũrũ twĩ mbeca twĩ kĩndũ na ndaumire gũkũ Nairobi ndiona tigiti wa gũka ũnginyie Nyĩrĩ kuma Nyĩrĩ gũka Ruiru na kuma Ruiru kwambata ndamenya ndakinya Ruiru-rĩ ndikwaga na ũndũ ona nĩ kaba nĩ twaine tondũ nona ngari icio nĩ ciandehagĩra indo rĩu nona ũrĩa rĩu auga we ndangĩũka ũthoni Reverend no maithorĩte kamwĩra we na nĩ waruma nĩ ũkanjetha rĩu na Reverend nĩ arĩkirie kwĩna nĩ apacire nĩ apacire ũguo rĩu Reverend agĩpass rĩu niĩ na niĩ Ngai akĩndeithia rĩu ngiuma hau ngĩthiĩ ngĩetha wĩra wa Ocemen nĩguo ndutaga ngorwo ndĩ Ocemen na ũtukũ ndutaga wĩra ũtukũ na nĩ tũgeragĩra challenges nyingĩ mũno na gĩtũni ndakena mũno nĩ gũka na nĩ kũhe platform tondũ nĩ ndeitũrũra na nĩ tondũ nĩ maũndũ macio nĩ mongoretwo ngereire na ndahota kũmove on thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ngoragwo na ruo rũingĩ ngoro yani ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩndĩra na thĩinĩ ũguo maũndũ macio nĩ mongereire niĩ na no rĩngĩ no hoe hau eko ũrĩ hau mwĩroreri wakwa no kona wĩra mwega niĩ ngoragwo ũtukũ ndutaga wĩra ũtukũ na mbeca iria ndĩhagwo mbeca nini mũno nĩ niĩ ngoragwo ngoragwo ngĩrorwo igũrũ mũciĩ-inĩ witũ na nĩ tũkageragĩra charges nyingĩ mũno ũtukũ mũno ũguo ũkĩrutaga wĩra ũcio no ũroraga ndonyi no nĩ ndoraga nĩ niĩ ndoraga my mom to my mom ndakoragwo nĩ akoragwo mũrwaru nĩ arwarire nĩ arwarire mũrimũ wa cukari na blood pressure nĩ ahũthagĩra ndawa rĩu kaingĩ naona nginya mũndũ ta nginya mĩrĩre yake
mbeca ici na sister twakwa nona my sister twi cukuru riu na nona didauta nigora ungigera charges nyingi muno uguo no hoe mundu uri hau ungikona wira mwega ni no ndi muthaithe a David niguo na no nyende kwariria muiritu ucio ndimwire ni ndimwire ni ndimuhorete ogutwika ni agereirie maundu maingi na maritu muturire wako ukoretwo uri muturire wa maithori ngina muturire kundu ngina ukoretwo ni mukuru ndafoka ndathiite wega na muturire wako niguo nowe atigire ajikani u hari ni ndamuhora na Ngai arathime muturire wake njoke njaririe babao ndimwire ni ndamuhora na Ngai amarathime na gutuika ni mongereirie maundu maritu na maundu maruo niguo ni ndiri undu ingikwira ngukwira Ngai ni nguhorete Ngai amurathime tu tondu ndire makiria no ni kuga ciugo nyingi no ngoro yakwa ni ituire na ruo ni undu wanyu ni undu wa maundu maria mwanjikire ni ndiye na muciari ndiye na baba ndari wati uria ungiekire ati uguo ni athuri akanitha na mayanko nio mandetagira na ni uria watwikire ni ngurekeire family oni ndimirekeire na ngina mamu wao ni ndimarekeire othe njoke njire agiko he mundu wende mwanake ungikora ingire kihiko-ini ambio menye mundu tondu ni muire tu ni kuona ndacokire ndarikire kuona ndiamumenyete wega tondu oko ni ndamumenyete wega hari maundu mangi macokire kwiyumiria thutha niguo tondu ndacokire kumenya ni ari mwana na agikua na ndioi tene ari mwana na agikua na ndioi uguo ko ambio rimire mundu wega ambio thia ngina kwa ugacera uya yani menye mundu wega kiumo giake ni kiriku no menye mundu yani ndukona mundu ndugakenio ni uthio no ambio menye mitugo ngina ya mundu tondu mitugo ya mundu ni ehithite na ni ndaturaga ni ndiamenyaga maundu maria ekaga tondu maundu maria ekaga macokire kwiyumiria thutha uguo we muiretu we mwanake wangiko werekeirio hiki na nguhoe ambio umenye mundu ambio utwirie mundu ndugambe gutengerera ni aritu akoe aritu tondu ni okoni ndatwiritie wega ndingingirire maundu-ini maya tondu maundu maya ni maritu ni makoretwo me maundu mena ruo muno muturire wakwa ngikoru ndaraganja ni uhoro ko we muritu muno niguo ukona ndararaja mushara ucio ni urachirithirio urarihwo mweri 10 na kindu oguo na nicio cietereirwo ngina gwitu oguo ambe utwirie thengi muno Simon ukuma hindi nduri wakorwo nginya wi ndugu-ini rigi kana relationship ri ni muiritu nyina muiritu ngathire muko muiritu ndimwona ngathire muko ndonyona to kunjokia ngoro yakwa iko na ruo bado niguo ni sorry ni mwagereire no tukiuge maundu mothe mekikaga na gitumi tondu ko kuringana uria ndagithikirire no ko no wagwire kihiko-ini kiu no ko maundu maria ungikite tondu no igwa riu agikorwo ni mundu wa muthemba ucio ni angikugeririe maundu maritu muno na ringi Ngai ni atharaga mundu wake otoguo uga no waturite nyumba yake umuhoyage ndangietikirire ugwe magerio-ini ta macio ndangietikirire uthie wihake giko uguo no njira imwe hihi Ngai akihuthiria gikugitira na ni undu uri gikuhoera ni ngoro yaku ihone muno uhone ngoro no uhote ku move on tondu the moment wahona ngoro no wahota ku move on ndirona we mwanake muniaru you still have another chance utiguo ndugetikire guikarwo hau tikira tukuhoya Ngai akuhonie uhote guthie na mbere na Ngai akakuhe mundu mwega oke ahonie ngoro yo yaku utumi uriganirwo ni maundu macio mwangi mothe mathiete na mbere ona kiria kiorire Ngai agucokerie tondu ni arihanaga kindu na kingi ni nguria arata yakwa me haha tondu ni njui ni urabatara kindu gigutwo counseling na meho matwiragira haha mwakirorera video ino mukihurire George muhurire mwanake uyu
aria nake geria kumwariria niguo ngoro yake ikihone na meciria make macoke wega ukuheana namba yaku ya thimu haha na ngwiciria kiu ni githomo kinene muno kwi youths uguo amera tanamba kuingira handu kihiko-ini in a relationship make sure ni uramenya mundu kihiko ti kugeria kihiko wingiraga wingire hetiguo nduingiraga ati ugeria ati kana guikara miaka iri ucoke ume ni kindu ure tugaga ni institution ya Ngai uguo uraingira wikare hau uguo utanamba kuingira undu-ini wothe especially andu aya me kanitha kwanza tondu ni hika riu ni uraigua ucio ati ni wakwa ari wa prison worship abara aina worship uguo ni thuikare gandare tukagwa na mithe tukaweka ati tukagwa ni worship riba shikarabuzi karabushanda bushanta bobushanda uri kaya nduru bushanda uri magda shikarabu ni andu kwanza andu akanitha ni matuirio muno by the way ni ndagukunja ni uramenya no akorwe mukoro wa kawaida riu ni uramenya ni ndiramurehe ndi muthondeke uguo ndure na expectation ici iguru no anyita no mundu uyu wathie gucokotha wakorekirite mabiriri makinyo hau nduramenya niki ahithite hau thini nabu no wa prison worship abo tuirie mundu thie kwao mumenye wega uguo taru no iguo cio nginya akomaga ati na pass ni mutungatiri kana ucio wa mu hosted kai nake ni akinogorirwo wiki oyo hiki ataneka hiki riu maundu mamwe macokire na we habi umitie ka na ni riu haha njugaga ndeuga no njetereire mbete ndoragio kana ngora kuhonomo wete sweet heart ngiri no riu kiria no akihonire na guku ni ndahonire Ngai ni akite maundu mega ni ahonetie okay riu we sawa Ngai ni agukuhonia na witikire ku move on itikira ndiganirwo ni macio riu ri mundu ucio thaicio na ngioka mutingicokanwo nima riu we waikara hau ri thina niwe ti ucio riu teka mathabu mariri ucio ni ikarire wega agithia kihika kia mbere gia keri urio hau itiguo tondu ndu ucio no wahitukire ri itikira he kindu gitagwo ku accept just accept umenye ni gwathire uguo noguo ni undu murito by the way noguo gwathire na hatiri undu ungi na nduri undu ungi ugwika wawitikira ri tondu wanjira wi mundu wa kanitha ri wire Ngai akuhotithie riu guthi na mbere na akuhonie na atume uriganirwo ni maundu macio na muturire waku ni ukwagirira tondu moko itimo maya wina haha ngio ni ukuhurirwo ni andu magwitire mawira na mundu ungienda gu support na njira o yothe no gu support ni ingiriirie itiguo na horo uyu ngorogano ru twaria haha ni kuri andu mathia makauga ringi ni ngano andu methondekagira ithu tutithondekagira ngano citu niona tutihaine na itiguo ni ndaria nginya na best couple uria wari kurugamirire ajira na ningi uhoro uyu ngina ni waigua uthiite ngina thirikari-ini ningi tondu taru uthoni ri thi gutikire andu ingi ma experience andu itura ria nyu ni to magukirorera itiguo na ngiugire ni heanaga right of reply mwiritu ucio no erorere rugano ruru ge he hau tiguo ni oke haha na kianjire au oke yari oke njire party yake anyway ukuheana namba yaku ya thimu haha na ni njui ni ukuhona kwaria ri ni therapy njega muno taruo no guo aria ni njui hari uguthi wikari uguo niguo hei na ni ndiraiguaga nguite urito munene muno ingiuhurirwo ni andu haha umaririe mwari uguo uthi uguo ni ukuhona nitiguo heana namba yaku ya thimu namba yakwa ni 07 92 44 46 50 chokera 0792 44 46 50 marito ugire witagwo athe jitagwo George Ciaruri Ndungu George Ciaruri Ndungu thank you muno George na wagicoka Nyeri ugie na thabari njega na ungeithiria andu aku ni ngumageithia gucera ku karibu sana asante no nyende uka ngina muci iguka ni thank you muno aratakwa ni mwaki igwira na aria mukire na ciana ciragethi gukuhiriria kuhikania ciaririei by the way na ona we muiritu make sure no wamenya mundu ucio urenda gukuhikia muno mumenye wega tukana thi kuhika nyingi ukoretwo ni atumia kuu agukorete mutumia uranjirire ati akorirwo ni iritu mena mahu o hindi ahika akiumirirwo tuko mu nona riu ni wega ugatwiragia
ukamenyaga atiriri na ndiriuga ati watuiria wakora mundu ahana uguo tigana nake we ndu nuo kumenya atiriri mundu uyu guikarania nake na njira ino itiguo taruo na ko we no wamenyete mwiritu ucio ahana uguo ri na utue matua ma guikara nake ri no waikara nake ukimenyaga uria ahana tuiria mundu mumenye wega waigua ni sawa ni ukumove on nake na fault ciake well and good waigua ni ugutigana nake ndukaingire handu utari decided na nie kumutigira hau aratakwa na nitumwendete muno thina mbere go subscribe platform ino itu. Thank you so much. We mwega njitagwo Kamau Kamori wa Tayari Landed Housing na ndoka gugwitira project ndinayo njeru ndiramita Nanyuki phase 1 iguku mwena wa Nanyuki tauni-ini ya Endana kurigania na thukuru wa Mbogo-ini primary tugatinia 50 by 100 tukakwenderia na thogora wa cash 150 nake wa installment 180 wa installment abia buku na 50 balance arihe na mieri 6 cia ici ciena title kuria turakuhe title yaku ihinda-ini ria mieri 2 warikia kuriha ni kundu kwina neighbors kwina thitima na kwina mai na kwina maundu maria mothe mabataranagia niguo mundu aikare tugakiuga utukinyire na namba itu ya thimu niyo 0715999909 kana utucerere ofisi itu kuria Thika kurigania na Crevas Inn Hotel Mco Plaza Building 3rd floor room 303. Karibuni nyote Tayari.